Peria kidogo leo ikarete tha ithatu atura Kipchoge ni acirire kuria marathon no korage kwendere ti makiria leo turane Kipchoge uriku na leo ndirara gukona mwana wa Twitter Babanjao Gideon Wanyuike wagici wa Kafio na I thank God Jogona na eka de Gidona ha etagwa atia Inooro nego musharia Joe Modi ya waruiro Drona makijuria Gitonga wewe ungathie maandamano Jumaine definitely maandamano le kiama gya to amurire no maka tweketa kiama ni itwe no maka uhoro ndi uhoro witu ndi uhoro wa ciana ci we ni ugakorwo hau mbere ni gyakorwo hau mbere tondu ni njui atiriri umuthe ko Githurano ni gyatangathirwo ria kiari mweri 8 umuthe gutingiria andu marite laini wa vicini ya CDF kwa KJ kana kwa muheshimiwa Sabina magetha basari yake magetha basari ya cukuru tondu ciothe ni kigahata magirari hiyo ni thirikari tondu thirikari withirwo koguo tutari turakinya hauri tutari turagia na igarano ri no muhaka tweketa tuthi na mbere umuthe ni tuma ni twathiruruka Nairobi ni tuma Kawangware ni tuma Kangemi na andu ni mera mutongoria wito wa kiama athie akinyeirio hau na metuta wake na uria athana kana uria atwira uria maiguanire andu a NASA mago support tondu andu ni anogu kina ni turite matuko maingi na andu aya mari haha ni matumenyerete muno ni matumenyerete gwakinya Githurano magekate ugatwika mundu uria uratara Githurano uria uratara kura no ina bata ti mundu uria wikirie kura au ni heno gwati au ni uhoro ri na ni fingete atiriri enough is enough no go marenda kuga ati demonstration ati guku no Jubilee magika ati andu aya omena right ya gweka Jubilee no right ya guthe Supreme Court no gwakinya ni NASA mo merani kaundu kanini ni rio politician ruta guku ciothe igoka ikahura andu na risasi tondu wake tondu marenda rekeguri atiriri marenda kuizeria Francis rekenya ngomania gucia muthio na mheshimiwa na jera mheshimiwa Sabina de atiriri ati tutira ngomania gu andu aito matira maka the people's determination is absolute rekeguri ngomania atiriri mo marenda tuthira andu anasa ni tweketeta ni metere no mucokerie the election IBC act ni ravya na procedures ya kuruta commission na kuruta secretariat au ne hohoro ri na riburori na institutions riburori turumagirira watho complaint imwe yari ne muthini wa Supreme Court ni ati watho ndwana rumirirwa wa elections murarega kurumirira watho wa kuruta Chebukati kana kuruta commission kana kuruta secretariat niki na watho ni ubeanite mutarakano ndo turona matireta gwikira mara matiko batara gutwarirwo bill magirwo ko discipline within the organization discipline they should step aside from why neke kiratu magotweke ati no makijirira andu no maleta nikenda miratire goci ndigwa gacira kana marorete ni kamubango mabangite kumotene tondu matingenda bururi wa Kenya wina thayo tondu aikora matikwenda kurumirira NASA mathia kurigana uria kurathie marumagira watho riria maruga watho ndurumiri riria o marafibo no riria marenda kuna watho makauga to nginya marumirire tondu watho ndukurumiririka enda kumera kaundu kamwe riu na mutigweterera borithi na nigwenda kumera uguo riu ti borithi icio muruga ati tondu tu inyuĩ mwacida ona tariu ria wonire merwo ni mahotana turie nginya maruta nguo mo matiari nginya atumia riu ri nenda kumera kaundu kamwe no dikwenda no Sabina dikwenda ugerega shirika uranga tondu dikwenda tu the platform ino kwana da tuku asa na ndenda kumuratire kaundu kamwe ni aka ati auga o ni makomera tondu matirona ka watho ngiriru mirika na matire na fata wa kurumirira watho kwa ihinda riri tondu watho ni ramufegira at one point uni ndi maoni watho nduri na fata ani kumera atiriri hari andu makinyete na tondu turu tuma ground andu itu ni mararia na andu ni marakarite na nikedi muri matigate patience itu ruona ti boli bigoka o maumira to mathi kuruta andu ni ijuo na ona ijuo no ni gino menya njikana njika gutikire dikire ma no marenda atukinye na kumira no watho tumete ne kumira that is in the constitution is a constitutional right watho tumete watho uneto na ijuo constitution rere ogo na ndotaro mahikuraga nduka thini wa Nairobi murore ni rurire rwitu aigera mena nduka andu ingi ao gutire undu mekaga no guthina asa no wathi no wana Sabina
Netwaigua miario ya NASA na ona de NASA ndingĩgatũma Gĩtonga gũkũ rĩngĩ tondũ nĩ amathitanga na tũkũmahũra na mĩtĩ ĩyo metuĩrĩire. Wa mbere bũrũri ũmũthĩ nĩ wamenya ũrĩa NASA ĩciragia tondũ Gĩtonga oka haha atwĩra nĩ mathwo nĩ mwathani ũrĩa mathaga ũrĩa megwĩka na mgwathwo kũu mathwo nĩ waigua matinathwo mathiĩ meke wega kana maige thayũ mathwo mathiĩ marehe ngũĩ taũni. Naya nĩ andũ agima andũ mena meciria na hakiri ciao makerwo rĩrĩ nĩ irima na nĩ tũthiĩ tũingĩre na twaingĩra ona arĩa tũthũire nĩ mekũingĩra na ithuĩ ũguo ithuothe tũtoboke mũtondo-inĩ ũcio twĩanange. Rĩu tũroiga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Akenya mareĩra mena ciana ciao mena mawĩra mao mena biacara ciao cia kũhũra na mĩgũnda ya kũrĩma maroiga aca tũtigera njĩra ĩyo. Ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ twĩũria atĩrĩrĩ NASA ĩbangĩire bũrũri atĩa? NASA ĩbangĩire kĩndũ gĩtagwo ngũĩ tondũ hingo yothe manarehe ngũĩ manarĩra ho. Rĩu mareciria tondũ nĩ mararemirwo gwĩka ũrĩa marendaga gwĩka nĩ marehe ngũĩ marĩre ho. No ũndũ ũrĩa wĩna bata njuge ũũ itua rĩa igoti tondũ nĩrĩo rĩtũrehete haha rĩrarĩ maita merĩ. Igoti rĩu rĩratuire gũtirarĩ gĩthurano gĩa president na angĩkorwo hatirarĩ gĩthurano gĩkwo in 60 days. Ũguo Mũkenya wothe wa wendi mwega agĩrĩirwo gũkorwo akĩcaria njĩra cia kuona ũrĩa tũgwĩka gĩthurano thĩinĩ wa matukũ mau 60. KJ thikũ icio 60 tũraria ũhoro wacio rĩ cigathira mweri 31 mweri wa 10 na gĩthurano gĩkĩrĩtwo nĩ mweri 26 mweri wa 10 no kũringana na ũrĩa maũndũ magĩikarĩte kũringana na mwathani wao mũrũgamo wa NASA gũkinyĩria haha nĩ atĩ gĩthurano kĩu gĩtingĩkĩka maũndũ fulani matekĩkĩte na kĩũria kĩrĩa kĩrorio maita maingĩ mũno na nĩkĩo ndenda tũke harĩ o wakiri. Yes. Kũngĩaga gwĩkwo gĩthurano gĩkĩ gũkinyĩria mweri 31 rĩ kũngĩthiĩ atĩa? Reke twambe tũigue mũtongoria wa watho kana mũnene wa watho bũrũri-inĩ Professor Githurano ũrĩa araugire kiumia gĩkĩ. A general election is declared to the day a fresh or a new president or a re-elected president is sworn in. Government continues without lacuna, without any void. The President of the Republic of Kenya continues to enjoy full executive authority, including the powers bestowed on him as the Commander-in-Chief of the Defense Forces. There is no government known to the Constitution of Kenya called a transitional government or a caretaker government or any other form of government other than that is defined in this constitution. Ucio nĩ mũnene wa watho Professor Githurano nĩ wakuma kũrĩa Dumberi nĩnyenda gũtanga koguo na kĩambutia ithako Ndegwa. Yes. Githurano kĩkĩ kĩngĩaga gwĩkĩka gũkinyĩria mweri 31 rĩ kũngĩthiĩ atĩa? Na ndaigua Attorney General akiuga atĩ gũtirĩ lacuna gũtirĩ tugiuga kĩ gũtirĩ kanya gũtirĩ na vacuum gũtirĩ mwanya ũrĩ ho. Kenjugi atĩrĩrĩ Kenya kinyĩte barĩa Jesu Kristo ageragwo nĩ mũcukani akiuria kana no arĩ no kugarura mugate ũtuĩke ithigari tuĩke mugate akiuria gweithia kanithani akiuga nĩ kwandĩkĩtwe. Jesu Kristo akiuga nĩ kwandĩkĩtwe na niguga nĩ kwandĩkĩtwe na kwandĩkĩtwe kabuku-inĩ gaka mũrona anyitĩte hapa by the way in constitution ĩrĩa areterwo nĩ mheshimiwa Sabina Wachege. Thank you for the offer. Rĩu njugi atĩrĩrĩ nditigire ndo o ibungo igire ona ũkorwo tuga tiba kathomagwa nĩgetha Mũkenya ataũkĩrwe article 3 rauga atĩrĩrĩ any attempt to establish government otherwise than in compliance with this constitution is unlawful. Ati thirikari ĩrĩa tũrĩkoragwo tũgĩciĩthondeka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya no nginya ũkorwo ĩthondeketwo kũringana na gatiba na mũtaratara wa gatiba gaka and any attempt is unlawful. Koguo te thirikari ĩngĩ oĩkane ĩrĩa ĩteithio wa gatiba gaka. Ũrenda kuga gũte thirikari ya nusu mkate gũte thirikari ya caretaker government gũte thirikari ya transitional government. No tũũria atĩrĩrĩ thirikari ĩthondekaga watu kũringana na gatiba gaka na mũtaratara wa gũthondeka gatiba thirikari nĩ ũrĩkũ? Wa nĩ mũtaratara ũmwe nĩ kũgena democratic elections nĩ kũthurana nĩgetha tũthondeke thirikari democratic elections. Rĩu twĩna challenge ĩmwe na nĩ challenge twĩna ithuothe tũbana ta Kenya either wĩ NASA kana wĩ Jubilee nĩ challenge ya Mũkenya
ati githurano gya president ni kia declare null and void ab initio gutire kwa githurano na kura tika tiriri twike githurano afresh jitikia ntoke dome article ita kwa tiriri article 142 na nogu ndaulira nigetha ndome na kithungu. The president shall hold office for a term beginning on the date on which the president was sworn in, and ending when the person next elected president in accordance with Article 136 clause 2A. 136 ni arauga githurano gya president on the every second Tuesday of August. Kodi kugatirira ni bondi rutau kana ni bondi ndenda koregana na mundu wetwa Githurano na nigetha njuge ati no nginya mwe make sure ni kwagya na kithurano nigetha gutikagya na kindu kukiretwa lakuna gatiba kara contemplate kana kareciria kana kara thugunda ati guti thirikari ya Kenya ikathondeka kwa kuma ithurano-ni cia mu Kenya niki nyondo ati kwa rauga power belongs to the people who shall exercise their sovereignty in accordance with this constitution ati mubinya wothe wa gatiba ni wa mu Kenya wa kuthondeka thirikari na kulina thirikari kwa sababu gatiriri and ending when the person next elected president is sworn in. Ati president ureda inu wagite muthenyo gitita riu either we mwene ni wake bitithio ringi tondu ni athurwa kana okora tamu yake ni yathira ya miaka 5 o president wake okathira riria president sungi arathurirwe akebitithia koguo nyombe ndiuria atiriri article 142 nira contemplate kana nira thugunda kana nira cireria kithurano joke dimulete kungega kugya na kithurano mundu yaretwa person next elected president no akorwevo asante koguo vacuum ni twagya na kana tena na vacuum There's a vacuum. There's a big vacuum, and the Jubilee must make sure. Na nasa make sure they go get election. How no wamiyoge? Jisikirete mwenekele katiba gaka. Katiba gaka. Oh, kitawe gamuna. No, how moiso. Ona ni hana ndari wakiri yetu wengi horo wa wakiri. Na mushirikiro uri ginya thiini wa Supreme Court kukigena miario itiganite. Uhanaga mundu uri athoma kaciba ka Biblia na uri ugataura no uhujie na ungiahujie na no kaciba ukarega thomirwo na bahujie very differently tondu kahindeni gaka ugatiriri ati president uri weho kahindeni gaka agikane ane mahinya gwe president rugwe kana we mwenye wakihitithio ringi hindi nugo twakoronda president from an election yes atonzo kire githurano ri we no waturie hindi wengi toka githurano gwatukire ni null and void kwa gutire githurano kurigana na watho na niwe watu ndenda gucokeria aria waturie Sunday kurigana kiwatho ri utire githurano gwe president kirige ko thini wa buru wa Kenya onegea kanjiro no geka kwa after 5 years no geka after 60 days neguo igotire gitura after 60 days nito zake ito kagithurano na kwa hideni gakari president umugai wa Kenya atari how no wa mwe to the president elect to do hide akiheto certificate yake kogo kahide yaka no president ena full powers na githurano gekuori within the 60 days issue to hetori president ni agakorwa akihitithio ringi na hau ni hotorona muno ni kuhitithio ringi kana akineana mahinya no ni gukorwa akihitithio ringi na koguo andu aya maduga gutigwe kwa ithurano ri tondu IBC already ni ugite andu aya mekurugamari maika gutigwe kwa ithurano wakinya ngore mweri 26 akenya ni makomera guthigwikia kura na toikia kura cituri tiga IBC makiugira gutigwe kwa githurano ri nitugathiwikia kura kana nasa ni makenda kumira kana matikenda kumira na toikia kura ri percentage itu ya 51 50 plus 1 ri ikarigana na aria maikirie kura kile me registered voters koguo ithu ino njugakia kura na koguo tiro kona na kuna anywhere tondu na magigo gutigwo gikio kura ri president ari oho nginya ria githurano gege nikio ndire dariri tutanathie muno mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ri so we mwenyewe ni arahota gwiciririra akauga mahinya make makinyite ha na watho mwitikiretie kuga ate reke tuigue tucokere msigojee ati sasa wale watajibu yale nimesema ameongea mfikirie nitarudi hapo waendelee kuongea kwa sababu kama wanafikiria nchi haina rais si wajaribu waone kama nchi iko na rais hakuna haja ya kujibiana kila siku unaona Gitoga dada kuingiria miarine ya mutongoria wa bururi arauga inywe atongoria amwe na mungithaniro NASA maita maingi muruga Uhuru ni caretaker president kana president wa ihinda nakoga oko inu mukwenda kumenya tu wa ihinda mumugerie
ya itana dia haure nya pe joke ke KJ hatoga terire ate igoti riogire gutiari na ithurano no igoti riogire atiri ithurano itiekirwo na njira ya katiba na nikyo ya wa na nikyo ya kajiro no jogire gutiari ithurano ugire ithurano itekirwo ate cha president itekirwo na njira ya katiba na watho uria wa bururi secondary ukithikiria miario ya muheshimiwa aha na miario ya Uhuru ni maronania na ya Attorney General nio actually maronania nio matarenda githurano tondu according to them ona mara guthurana ri power mario nao utireke they have full powers and we know that is also ucio ti horo ama tondu tariuri ni to ya tiriri azwi tari turaria president ndangika appointments ndagifuta mundu that one is there there has never been an election there has never been an election that one is there and tokyo ni akigeria kwa appoint mundu kana ona agika maundu maria mangiagirwo gwika ithurano cia twikire itiekirwo naki gogotire kwa githurano na njira yagiriire koguo igitwika ithurano icio ciekirwo ri na van void cichokikwo ithurano koguo president na void the power of president no but bokinyo adora matafati ithurano nyaniko ni Jubilee wewe wajire ndikadire kana kereke ona toka guthurana ri mario in power koguo na magikenda ithurano ciana itho tufati ithurano taira jithikiria ngomani ngo ici na nyenda kurekereria muthurio mundu agitwa KJ ajire ndikaragira nake kiwakiri mutigire ateneragia take muthenya ura kithurano kiandikiriwe na line void the president ali simulate the status of 2013 exactly and full powers no ritonge na turaje ndikongetika ati ni mwetikira kugena policy ya NASA gutikage na kithurano kungetika ati ni kwaga kugena kithurano andu mage kumira kuthurana ni kwagea na constitutional crisis kokone gatatu bate kwa bat kana kwa arrest kaundu gaka ni gutikage na constitutional crisis andu ni mathure are makaumira are makaga kumira matikage kumira no ko mundu arongorerie bururi yitu getha thayu arongorerie bururi yitu economy yitu ambirie gukura ringi arongorerie cena ikavinga thukuru December na ikavingura January andu ni metikire kugie na kithurano secondly wakirenda gukuria kiuria na rigi kiuria haha ugithoma gatifeno ukunegeretwo ni Sabina ri gicunje kia 138 2 yes kiruga githurano giki gigwikika thini wa all constituency netiguo na nigoda urore article 1 procedure at presidential election yes if on na bayakeri if two or more candidates for president are nominated an election shall be held in each constituency yes. shall na vena kiwa kia bodiro kega muno kiuria gigo katiriri bururi une turo koragwo gaitwo ge siasa ni kuri icigo iria nyitaga mbaru mwana wa NASA ni kuri icigo iria nyitaga mbaru mwana wa Jubilee githurano kingiaga gwikika ni undu wa gitumi kimwe kana kingi icigo iria supportaga NASA ri constituency icio githurano kiki kingikika kundu kungi no gitarwo ni ta githurano gikikite na njira ya kiwatho iyo ni strategy ria ingi bururi ungikorwo inayo tondu gatiba gaka kara contemplate ati bururi no nginya kandi kithurano as a country not as regions no nyende ku no rino ko ria trade is it possible gukaga nginya kure mwe githumo gukaga kure Mombasa gukaga kure mwe kana tugire mwe na NASA ni magori mekwenda kithurano Jubilee mate kwenda is it possible ona Raila kaga kure mwe ta Kiambu kana kura kengi but the tragedy is kungitika ati kwa boycott half of the country mage kithurano it cannot be a general election and the president will be elected will not be a validly elected president on katiba karabuga trere no nginya president adurwe in 25% sorry 50% of the counties 25% ajite 25% in 24 counties in 24 counties je mirongo iri na ithano gire kwire cio de cigwikio thini wa county mirongo iri na inya no county mirongo iri na inya itirecireria ati county ire cingine ciagite gwikia kura no nginya county ciothe cikie kura tondu county mirongo iri na inya igatwara kuma gwi county andu goda guchallenge wakiri tondu kaide ngaka tugatire ni andu amagaikia kura ni kuga ona wapere nyabe kure karia turi na the advantage tuna Jubilee
ni ati tutiraba kona ndo amagiwa mati guthi Githurano tondu kahinde ni ka Jubilee ti ura twera gwo kana mati dama kihenia Kenya ati ni kiama kia kabira igiri ndukahinde ni ka Jubilee na andu koguo wakiri ndugakome ono make ati no tuthi Githurano ukoro gwi county takaikiria Jubilee kura kana takaikia kura wakere guria Kenya ni manogete ona aria memwe na witu wa Jubilee na aria memwe na wa NASA ndu twambiririe campaign kuma January na tugithie nomination campaign turathie August campaign andu othe ni manogete ko ginya andu na muguga ni stronghold ila cia Jubilee kana stronghold cia NASA utire mundu takauma gwikia kura tondu ni marenda uhoro umeherere na uri uthi na mbere rekendekie koguo ri utire handu hakinya ati kwe county igakwetekitie kura na tuge una koro county ni mageke kumira igiri maiki andu 10 acio ni aria county ni aikia kura acio ni maikire koguo hari kura 10 tuginyita kura ithatha tukana ona tunyite kendane ni kuga atire twanyita 90% ya county iriku ya county yo koguo nikyo turera andu anasatiri ni matigecire rwa Kenya ni akigu na kahinde ni gakari andu ni makaumira gwikia kura ithio twatire muri 26 na nikyo turuga IBC mauga matohe muthenya ithio ni gwikate ni kumira matohe muri 26 andu ni makoimira na Kenya ni magaikia kura na unogotia Kenya ngiri nyingi iria maikitie kura makaumira gwikia kura ri aria magaikia ni tukarora gicunji kiao twanyita 50+1 Uhuru Muigai wa Kenyatta athi na mbere na gwathana thini wa bũrũri wa Kenya kire giatuma ngurie kiuria kiu tondu na ndungi makiuria muno thini wa Twitter kugithio ndu mwena wa NASA urugame na murugamo wao mage Githurano giki gitigwikika icigo iria manyitagwo mbaru na makiri na icigo nyingi inyitaga mutongoria wa NASA Raila Odinga mbaru Githurano kigia gwikika either ma make sure aria marekithia Githurano andu a IBC matinahota kuingira ceceni cia gwikiria kurari wacoka guthia atia Francis ne twarie to ate Kenya tiria uiguaga igetwo Banana Republic ni bururi we na thirikari ndekoragwo yo ikiama kana kiria kingi thirikari ni ri wira wayo iria irutaga na wa mbere uria munene muno ikoragwo ikiruta ni kugitira andu ao na wira uyu urarutwo wa muingi wa Githurano ni wira ugunaga bururi we wothe tikiama kimwe kana kiria kingi nikyo drama kadaigwa gitonga akiaria uhoro wa judgment no ngeciria uria ndireciragia ati tiga judgment no ethomirwo na ruthiomi ruria uraiguaga rugetwo tibim kana tiarara matire kindu kingi mangiranyitire tondu maundu mau aratwira ti watho ti itua riratwirwo na igoti-ini riu kungithie gutwike ati NASA ni maigua ati matirahota gwika Githurano tugucoka katiba-ini ino twathomerwo ni wakiri atwira gutire njira ingi ya guthondeka thirikari tigagia kugerera uria katiba etwirite tucoke hau gacunjĩ-inĩ kauma ga 138 wathoma kuma namba 2 tucoke ho hau 138 namba 1 neroiga ati kungithie gutwike ati mundu o mwe tu niwe weyumiria na nominate gutwika presidential candidate ucio shall be declared elected ati umuthe NASA mangeigua matirenda gwika Githurano ithuĩ nĩ twathire Bomas twĩ kĩama kĩa Jubilee tukihe certificate ya nomination kuri mundu wetagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta tukimunominate atuike candidate wa Jubilee thini wa Githurano giki no ngo gutikagĩa candidate ungi tukiuge watho uratwira Uhuru Muigai wa Kenyatta adeclare ni rais wa Kenya. Correct. Digaderete no kumira turaumira. That is correct. My only strategy name ati Chebukati derara call for certificate ile mwa president Uhuru wa Kenyatta kwa IBC kore Jubilee adia kama present kwa IBC leterera back on the 2000 signatures kwa 2000 2000 leterera sika backed up kwa strategy ile mwa mwena twenayo nigetha article 138 ikaruta wira in the event NASA ni marega ukora kwena Githurano niko make sure that certificate ya president is ya present wa kwa IBC joka juki atiriri andu marumirire gatiba aitha we mwena wa Jubilee turumirire gatiba aitha we mwena wa NASA turumirire gatiba wona andu maumira street ni muthenya wa Tuesday kuwita wa nyakithungu gupolarize bururi na juga gatiriri gikuyo augaga mugindo yori akerwa kogo mwaumira imutiura mugakora niguo KJ tiri hadereti no kita ikumi kugate ni kuri bururi wetagwo Kenya na bururi ucio wathagwo muno ni Ngai na katiba eno tukoragwo nayo katiba eno ni ratwira uria kwagirirwo guthie mitaratara iria twagirirwo gukinyukia niguo twike Githurano giretekireka njere muingi wa Nairobi kiumia giki turorete muthenya wa Saturday andu aria othe maikaraga Nairobi tumire kiharo gia Kamukunji
tuthie tuthikiririe ciro uyu gicirwo ni atongoria na muingi wa Nairobi hau niho tukoiga ati undu uria wa bata muno twina bata naguo kuma ABC ni matuhe mutaratara kana ratiba iria maraguthira matugwetere muthenya muna niguo mareka maundu mana o uria mekire tugithie githurano kiria kia August 8 no ndimumiririe ndimwire muingi wa Kenya twina president nena mahinya make mothe na haha tucoketio gwikio na koigo karia ndikagia nako ati ndina ma ati divai ya keri igakorwo ina cama ona gukira ria ya mbere riu nani ndenda gitonga nawe urehe divai ria yaku ina cama muno nigetha uhinge nderetia ati riri twario haha last week na gitukirana na ngimwira tutigathurana mweri 17 na DC ndirokire ndo tigathurana uria nguga ndi ati riri ona mweri 26 tutigathurana kana tugathurana tariki ingi ebi mweri imwe na riri uhoro uyu ti ndo wa mbere murimu wa ikoro rugite tutigakorwo 60 days wa kugathira mweri 31 judgment ya mweri imwe so within that ABC message ya taimukoro kama wali tina ABC ni kada message mire ndo mwe matiuze ida ndo matiraudira mutaratara ni ngora ni discredit horo tiedo aberedia tucoketio hari andu ya matucoketie 1969 kuri andu matutwarire manyitiria andu magitwara andu hari agatundu na kuria kenge mwici makinyuithia andu muma ati tutigathie rogoro na kivikivi tikaroga igieke tikaroga chania riu kithena uri andu aya makoragwo naguo andu especially andu haha Kiambu ni atiriri Raila Omolo Odinga ni atumire kivikivi iroge chania na igithie ku na igithie Nyeri riu reke mamuhuraga muno na ni ukona riu koguo tweterere kiumia giki uria tugwikani atiriri angikorwo tutigutwika intimidated angikorwo NASA ni amua ati ni ku exercise like shayo through the constitution appealing the people directly ugo no gotogwe kija tore kihoto na tuthie na ithurano wenda kuga tumenye thiini wa rurero rwa Gikuyu na kuma tene kumademira mathathi na ria gwakinyire tukugurira wiathi witu ni kwari na andu momete gukomerera angi nio mari mau na angi mari ngati na ni wega tukamenya gona kahinda-ini gaka turi na komerera twina ngati twina mau ngati ni choida twatha koguo kahinda-ini gaka ri nie ndi mwana wa mau na ndi wathanini na ngwenda kuga kaundu kamwe njuge a Kenya tuhoere bururi witu ni twendete muno tutingenda kuona bururi witu ukihia no twende thayo na tutikwenda ukinya haria harakinya tukona andu makirakara no nyende njiri andu tempari cia ciguagwo ethi hanini no kuhindi mungirorera andu muno wone ni mathi muno wa mwisho ngwenda kurikia na rwimbo aya oine magatiriri anake ukirai mugwito ni Jesu woe matimu nago mote woya wanyu okere wake die ina ushaba tutware tuone Jesu no tukahotana tulisiti tuwaikia kura na tukahotana na nikupiga guaya na nire ule ahena kagida igo makina tiriri ndio yundo ndugu ukahigura ndukimya kiu kingire uthi haririe mugambo no kahige agitonga ndakaine bando mababa na gitonga nego kana kumbo gake ndimucokerie ngatho muno na umuthe ne kia hiyo muno agikohe handu waigua guo tahafa cia kidogo waigua ta Sabina aroria muno ego kana gitonga iyo ni mirugamo iyo ti mirugamo ya Kiririmbi na mirugamo ya Inooro TV iyo ni mirugamo yao na ndimucokerie ngatho muno ndu wa kunyitanira na ithuĩ kiumia kio muthi tucemanie o haha muthenya wa kiumia turorere kiumia gikio gigukorwo githie na mbere muthenya wa Jumanne tugaikia maitho tuone kana maandamano ni magathie na mbere kamera citu cigakorwo cirorete mundu gwitwo Gitonga nigetha turore kana muthenya ucio wa Jumanne ni agakorwo haria mbere na turu no agoka ha Kiririmbi muthenya wa kiumia twamwaga no ngamumbura ni ndamwagire ndimucokerie ngatho muno na mugie na kiumia kiega na Ngai amurathime.